Nĩ mambura-inĩ marĩa mambĩrĩirie na gwĩkinyia kwa President William Ruto, ũrĩa nĩwe kamanda wa mbirarũ ciothe, mambura-inĩ marĩa mahanĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa Moi Air Base mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi. President amũkĩrwo nĩ mũnene wa mbirarũ Charles Kahariri, mũnini wa mũnene wa mbirarũ Lieutenant General John Mugaravai Omenda, mũnene wa mbirarũ cia rĩera-inĩ Major General Fatma Gaiti Ahmed, gatagatĩ-inĩ kangĩ. Ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩirwo nĩ ikinya rĩa kũigĩrĩra mahũa ma kũririkana maabitha mbirarũ arĩa mahurũkĩire wĩra-inĩ. President arũmĩrĩria na gũthũrima parade ya mbirarũ aumagarĩtio nĩ maabitha ngathĩ cia igũrũ. Ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩirwo nĩ ũthũrimi wa ndege cia kĩmbirarũ Kila rubani kuchukua mkondo wake tu na thutha-inĩ kwarũmĩrĩra monanio ma ndege ici. Kuongeza nguvu. Mambura-inĩ maya, President Ruto nĩagathĩrĩirie makinya marĩa rũhonge rũrũ rũkinyũkĩtie harĩ kũgacĩrithia mĩhang'o yaruo rĩu rũgĩkũra o mwaka harĩ mĩaka 60 mĩhĩtũku. The Kenya Air Force has been a lifeline. From airlifting supplies to remote areas, rescuing victims of floods, and providing critical aid in crisis, you have demonstrated that your commitment extends far beyond the battlefield. Let us all stand as we observe a minute of silence for all those who have paid the ultimate sacrifice defending our nation. We are reminded of the humble beginnings of the Air Force, which was established in 1964, shortly after our independence. Ningĩ President nĩaranĩire mũbango wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra ndege iria irahũthĩka nĩ iria ciagĩrĩire, rĩu akiuga bũrũri wa Kenya nĩ wambĩrĩrie kuongerera ndege cia mbara ũndũ ũmwe na ndege cia gũteithĩrĩria hĩndĩ ya ũgwati ta wa mũiyũro. That my administration will support the Kenya Air Force to train a minimum of 200 pilots every year, beginning next year. The Kenya Air Force has continually demonstrated excellence in its core mandates, that is, defending and maintaining sovereignty of our space, airspace. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ, maabitha arĩa mahurũkĩte marĩ wĩra-inĩ nĩ mateithĩtio, arĩ nĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ General Francis Omondi Ogolla na ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra wĩra-inĩ thĩ ya mwaka ũmwe kuma amũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. The Kenya Air Force has a proud legacy of service, sacrifice, and excellence. As you soar into the next decade, may you continue to embody the highest ideals of honor, integrity, and patriotism. To the members of the Kenya Air Force, past and present, I salute you. President warutĩte mũkana wa mĩakĩre ya manyũmba hakuhĩ na gĩcigo gĩkĩ, rĩu akiuga thirikari yake na thirikari ya kaunti ya Nairobi nyirarutithania wĩra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mĩako ĩgwakwo na ũraihu ũrĩtetĩkĩrĩtio hakuhĩ na kambĩ ya mbirarũ. All buildings that have been built beyond the heights that are provided for in law, we will work with the Nairobi City County to make sure that all developers keep to the standards that we have agreed with the Kenya Air Force and with the Kenya Defense Forces. Hiyo ni happy birthday, Kenya Air Force at 60. Andũ-inĩ a Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Anasaidiwa pale na mkuu wetu wa jeshi.